Leonard Maina nĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 15 ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa mwĩrĩ agĩthoma na nginyagia ndakoretwo ahotete kũingĩra kĩrathi kĩa form 1 nĩ nyina kwaga ũhoti wa kĩmbeca kũmũingĩria thukuru. Kwa ihinda mathomo ma Maina makoretwo magĩtharara kumana na ndwari ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũgũmĩire ya ũimbo ta ũrĩa nyina aratarĩria. Nimempeleka hospitali kwa muda wa miaka 2 na aliweza kutibiwa 2023 wakati alifanya mtihani, na juu ya hayo mi sikuwa na pesa, sikuwa na eni, sasa singeweza kumpeleka high school na hata kwa sasa sina. Na kuona nyina wa Maina akoretwo akĩruta wĩra wa cibarũa, ngarama ya ũrigiti nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmũhinyĩrĩria na njĩra nene, akiuga ona nĩ mũndũ wa wendi mwega werutĩire na akĩmũrĩhĩra thibitarĩ nĩguo mũrũwe athĩnjwo kũrutwo ũimbo ũcio, ona gũtuĩka ambire gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na ruo rũingĩ na thutha ũcio agĩthĩnjwo. Majirani wema ndio walinisaidia, wakachangana, wakachanga ndio nikapata za kupeleka mtoto hosi kufanyiwa surgery. Na tena huyu mtoto alikuwa na shida ingine, hata mawazo yenyewe hakuwa na kaa na watoto wengine wenzake juu alikuwa tu anajidharau. Kumana na ũritũ wa mũtũrĩre, Maina ndarĩ agimario kuona nyina ndarĩ na ũhoti na kĩgeranio gĩake gĩtirĩ kĩarekererio nĩ thukuru wa mũthingi ũrĩa athomagĩra wa Kagoya amu arĩ na thirĩ wa ciringi 11,000. Wanjirũ akiuga ona kũrĩa akomborete nyũmba no gũkirĩrĩrio amu ndahotaga kũrĩha. Kwa hivyo nikiona marafiki wake wamejoin high school, wametairi, mpaka kijana mwenyewe anakuwa na mawazo mingi sana juu anaona marafiki zake wote wamemwacha. Kwa hivyo landlord wa hapa abarikiwe sana popote alipo juu ya kunisimamia na kuchukua hiyo nafasi haniitishagi rent. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo Maina aingĩre thukuru ta ciana iria ingĩ, akiuga atĩ angĩheo mweke nĩ ekwĩrutanĩria mathomo-inĩ make thukuru ũrĩa etĩtwo wa Mururia Secondary, Gatũndũ ya Rũgongo. Naomba wahisani wema wajitokeze waweze kunisaidia ndio mtoto asome. Hapo mbeleni hangeweza kusoma. Hata mama yangu hakuwa na hiyo uwezo ya kunilipia, hakuwa na hiyo uwezo ya kuingia nini ya kutuma, yani ni join form 1, lakini nilikuwa mgonjwa, lakini sasa nimepona. Sasa naomba watu wema wanisaidie. Ũngĩenda gũteithia Leonard Maina, ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ namba ya nyina 0725 143 942. Rĩtwa nĩ Naomi Wairimu. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.